Oh yes, igana kio twako inamirina. Kio twako abarari kio twako rogera. We news. Exactly. Na ke Esther Conqueror. Turirikania mathina ma mothe tutingere namo. Tiga ni itunda. Kaga gugwita munyamaruri. Yes. Tondu hirigina ko rege mathina ni moka. Na ndui, you know, the beauty ya muturiro ni ati mathina marehagwo no andu. Mathina ni wandu. Ne marehaga mathina maya wonaga maingi. Ndikagia ati mothe maingi marehagwo ni andu. Nio marehaga mathina. Ugekora you are in problems. Yes. Na mathina rege no ni maimaga hari utangi expect. Yes. It could be from those you love very much. That's where your problems are. Yes. Or emanating from. Kana wai corona ni aria ringi muciaranirwo nao aria murutithanagia mawira nao. Yes. Aria mutindanagia acio witaga arata no makorwo nio chanzo. Yes. Mashida zako zote. No riu naho undu ucio ngi ningi wa gikeno ni ati ni kumenya ati Ngai no ariuka ukunyamarura at the appointed time. At the appointed time. Yes. No riu ni ugikoraga ati andu na aria matuma tunyamare ringi na ringi ni turema gukweherania nao ni tondu ni they are maybe very close. Exactly. Exactly. Yes. Yena kuria ndukoraga ona na kwi mundu winyamaragia. He has nobody to blame. No, he has no one to blame. That's a grave case. No, he has no one to blame. Kuna watu ambao tu we mwene no tu niwe ukoragwo thina wake. Ni yo guo na anajua. Yes. Na anajua. Tondu tari unguragia atiriri kata kwaria uhoro wa maviu. Mugutire bururi uyu ni andu aingi muno makui. Na bururi ni wa mugikuri twakatari agwetwo ri. People are going to associate you with wira ukirutaga. Na gutire mundu utoyo na ni ugagira ha mitambo-ini ni uri mutumia. Githĩ tiguo? Yes. Na he mundu ungikira tu ati tondu uramunire ritho na uracokora mwandikira message na uramutumira airtime akaiga ati ni utuikite kirathimo kuri we. Ti Ngai ni amurathimite. Ojo thina ari we mwene. Ojo mundu he is a danger to themselves. Yes. Ni ugwati nginya hari we mwene. You can imagine. Yes. Na ni egukira kona ta Ngai amurathimite. Ngai wake ni okite. Ucio ni Ngai wake tu. Tondu ti Ngai mutura muoyo. Yes. Ngai mutura muoyo ndathiaga akeanaga thuriene. Akoyaga. Na gutire na shortage. Ukalerio ni mundu. Atumia ni kira thuri. Gutire shortage. Utikoragwo. Aca. Yes. Thiore yo yokire na andu aria makiendaga tu kuhungutuka here and there. Yes. Ni omokire na thiori iriku. Iyo. Na thiori iyo. Gutire onyihu. Yes. Wa athuri ati mundu no akorwo ari na wake. Ati Ngai agikurathima na muthuri wene. Ngai ni aguo kwariria mutumia uria ahete muthuri ucio mbere. Amwire riu ni nginyite handu ngona muthuri uyu no mugayane na mundu ungi. No Ngai utararia we na uga ndo wakurathima ri. Kari Ngai wa muthemba. Ngai utarauga undu. Yes. Lego rega na hau. Ngai ni anyonekanire. Yes. Ihinda riakwa ni ikinyu. Na ugateo ni ucio. Ni ndete ihinda iraya. Ta imagine ugateo ni ucio. Ucio wene akona ti theru nduri mwagiriru ageciria coke gwake. Ugathie kuririra Ngai. Ati we heart broken. Why me God? Why me God? No, be serious with your life. Handle yourself. Yeah? Vaga muturire waku. Of course. Yes. Tondu riri kwari uhoro wa mabiu.
na nä å kå ina rwä mbo ta rå rå må no ngå gwä ta Ngai Mũnyamarũri nä å ndutä te thä na-inä hä ndä ya mathä na manoka nä tuä kä te å teithio wakwa we nä å gå tihia na nä å kå honia nä kä o ndagwä ta Ngai na ndagå tua Ngai Mũnyamarũri. And you want to tell me that God is listening to your prayers when you are there, and the guy that you are with, God gave him to somebody else. Yes. Yeah. Long before he even saw him. And then he's saying, God blessed you. Yes. Yes. Do not involve God in those shenanigans. You just enjoy life without involving God. Atakuga atä angĩkorwo Ngai no korwo kũmũtunya aramũtunya na kũrĩa nĩgetha anengere tondũ nĩekire wanengerwo taranda nĩ ũkorio wekire atĩa nayo. Ngai maũndũ mangĩ matikoragwo na question. Taranda ĩrĩa waheirwo. Ngai maũndũ mangĩ akwĩra ona ũrore nginya mahinda ma tene akwĩra wathiĩ mbara na nĩ ũkũhotana umagĩre victorious. Akwĩra nĩ ũkũgĩa mwana. Hatiarĩ na ũhoro wa rĩrĩ kwahota kana kwage na mũndũ ũrĩa ũmwe tu he mũndũ ũmwe tu ũĩkaine wanaumĩrĩrwo nĩ mũraika aumĩrĩrwo nĩ mũraika akĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia waku nĩ ekuoha nda wanyita mũtumia waku nĩ egwĩka atĩa nĩ ekuoha nda nake akĩhana ta arambicana naũ na mũraika ithe wa Johana mũbatithania ti Joseph asa Joseph arĩ foster father wa Jesu he mũthuri ũcio igithararikana rĩtwa rĩake ũrĩa etagwo Zakaria wanyita akiumĩrwo nĩ mũraika kĩgongona-inĩ akĩrwo you are going to make it happen. Yes. So continue working hard. Akĩra mũraika I'm old and she's also old. Wanyita ndake Ngai tondũ ndarĩ na ũhoro ũcio wa ũgathanganie rĩ mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩgetha ũmenye ũhoro nĩ serious rĩ from today on you won't be able to talk, you'll be mute and you're going to be deaf. Yes. Until the baby is born. Gũtambia mathangania nĩ gũtambia mathangania kaida ndamũra atambia mathangania wĩra-inĩ wake koguo rĩ angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrathangania rĩ nĩ ũraigua nĩ ũrathangania rĩ there is no way that has come from God. Nĩ ũrathangania wĩnyitĩrĩire caimo na nĩ ũrathangania kana nĩ mũthuri waku kana nĩ mũndũ waku nĩ ũrathangania that is not from God. Ngai gũtirĩ guesswork. Mũraika ũcio erire Mwathani kana mũndũ ũcio wĩtagwo Zakaria erire mũraika akĩmwĩra na kũngĩhotekeka atĩa na niĩ I'm an old juggernaut and my wife has really eaten salt. I think Angel decided we kũringana na ũguo ndakũigua we ndeto ici nĩ ũgũthiĩ kũria andũ wakira mũndũ ũgeta mũndũ toka akakũria atĩrĩrĩ tondũ we nĩndĩrona na nĩ ũhurũkangĩte thĩ no he mũthuri wa rika rĩakwa ũiguĩte ũgĩte mĩaka ĩno mwana ena mĩaka ĩno ũngĩgĩa mwana mĩaka ĩno ũrute kwe nawe kaĩ ona kĩu nĩ kĩrĩ kĩũria gĩa kũũria na nĩmanyira mũndũ ũcio nĩ kũhenia kũhenagia aituo Dev na mute hakuwa anasikia na hakuwa anaongea ni Zakaria etagwo Zakaria na agĩkwaragia maũndũ koguo ũndũ wothe ũreka na nĩ ũrathangania ũkamenya hau Ngai ndarĩ ho. No, it has not come from him. I think hiyo kitu iko katika waraka hapa Mtume Paulo kwa wanakameme Paulo nenda kitu kama ukifika ni mara mwingine kitama koliro no waraka kugwethera ria but I think it is in the Gospels. In the Gospels ni ukoro oro cio akiambiriria piu kia Luke 1
yugaga atiriri ati hindi ria Herode ari muthamaki wa Judea ni kwari muthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria na ari wa gikundi kia athĩnjĩri Ngai ya Abija, mutumia wake etagwo Elizabeth na ari muhĩrĩga wa Haroni. Aigua tene ora andu mahikaragia ti umugira na gote kumenya mundu kana guka yari murogi kana guka yari wanyitithirie kimathi. Uyu ari muthĩnjĩri Ngai wa gikundi kia athĩnjĩri Ngai ya Abija, agacoka akahikia Elizabeth ura wari muhĩrĩga wa Haroni. I need first of all kuria na eri matũire mari athingu mbere ya Ngai, you underline that, na ni mathikagira mawatho ma mwathani o hamwe na maathani make. Ndio kanwe ni hari maathani na hari mawatho. Matiari na mwana ni ndu Elizabeth ari thata na eri mari akuru muno. Elizabeth na Zakaria they were old. Yes. Mari akuru muno. They were old timers. Yes. Folks in the village. Haya, reke tume riu hau tuikuruke riri haha riu ikumi riu ndi ikumi na riri andu othe ni kuhoya mahoya na kuunja hindi ria ufani wa cinago nake ari kuu thiini riu ni ingirie kigongona-ini ni Zakaria. Muraika wa mwathani akimumirira akirugama mwena wake wa kigongona gia gucinwo ufani, mwena wa urio wa kigongona gia gucinirwo ufani. Riria Zakaria amuonire akimaka na agitigira, no muraika ucio akimwira ati Zakaria tiga gwitigira, Ngai ni aiguite mahoya maku na ma mutumia waku Elizabeth na ni guciarira kahi na ugagatua Johana. Imagine. And that's what we are, by the way. Yes. Fio na ndu umenya atiriri to nginya waririo nginya ona kuona na kana kuigua ni kuiganu. Umenya ati Ngai ni arikitie kuigua ki mahoya maku ihoya riaku, Ngai ni arikitie kurigua. Na muraika akimwira atiriri na kahi na ugagatua Johana, we ni ugakena na ucanjamuke na andu aingi ni magakena rira gagaciarwo, ni tondu guciarwo gagakorwo kari mundu munene mbere ya mwathani. Oni muraika aramwariria atikanywa divei kana njohi. Ona ngwira indo ici tijaga divei na kana njohi. Divei na njohi ri ugithire kana nacio muno uthingu ni uraga. O nginya ninge gagakorwo kaiyuritwo ni Roho Mutheru ona karinda-ini ya nyina na ko ni gagacokia andu a Ngai a Israeli kuri mwathani Ngai. No maundu ma mwathani mwarerwo arugamite ona ni mundu wa mumirira ko rwarerwo ni nja ya mundu tinigi ni gagathie mbere ya mwathani na roho na hinya ota wa Elijah uria wari munabii. Ni gagatuma maithe mendane na ciana, kagarure andu aria aganu mambirie gwiciria maundu ma uthingu na ni gakahariria andu niguo meterere mwathani. Na Zakaria riu ni hakinya hinda riake muraika riakira ni arikia riu kumuhe ndumiriria Ngai no ndo na ndigwiciria ni athikagiriria. Na Zakaria akiria muraika atiri ngakimenya maundu macio atia na ni ndi mukuru na mutumia wake onake ni mukuru. Ngakimenya maundu macio atia na nie ndi mukuru na mutumia wakwa onake ni mukuru. Ni athangania to guthangania arera mundu uria atiri nie ndi njoketie macembe thito niguo arera muraika. Iyo ni statement ya kumwira nie ndi mukuru na mutumia wakwa ni mukuru, koguo we no longer do those things. Akamuraika akimucokeria akimwira atiri ni ndie Gaburieli. Roigua muraika Gaburieli riu uria rugamaga mbere ya Ngai uria undumite njuke nguhore uhoro uyu atiriri na tondu warega gwitikia uhoro ucio ndakwira ugutuika vuvu na ndugucoka kwaria kinya muthenya uria undu ucio ndakwira ukahinga mahinda maguo maria magirire makinya. The angels never joked those times. Yes, they were usually serious guys. Yes. Yeah. You come and sijui what. No, you are zipped. Yes. Yeah. Don't talk. Uthangania. Uri gutiri mundu erire. Angagirire u. Ona Elizabeth atake ndigwezi Elizabeth ali abiri akiriwa ati nikio kambia kunywa coro wa Viagra. Angake mwirire atia. Atamwaririe. Yes. You know, ruo the by the way rugaga
wega wa Daudi ni uriganagira hindi iria Uria agwetwo. Yes. Uthamaki wake wothe na maundu maria mothe nginya bara iria ciothe ahotanite macio mothe magatuika bure kabisa. Kigo letwa Uria ria gwetwo. And you know that guy was also a guy with appetite. Yes. Yeah. David was a man of appetite. Yes. Yeah. Yes. David ri atareke jambe ngutaithie ngwire ri nigetha na nuramenya kwiragwo ni ndwiragwo itekagwo na kiria yendete. There is something, there is a saying. Yeah, kira yendete nikyo agitegaga yeo. Yes. And Daudi ri Daudi ari na tumaundu twari very funny. Ni uririkanaga arikia kuhota Filisti wega ri ainire nginya nguo ciake igika atia ikiohoka na hikitie muiritu wari wa Saulu na muiritu ucio wa Saulu ni amuonire na acoka nyumba ikimwira riu ri kurigana uria ndona na ndacio kuinaga ri ikwendaga ya muyonithanio ni muyonanio ukwendaga wonwo njaga ni atumia ize tiguo ni amuyonanio no anyita na hikitie muiritu wari wa Saulu tondu Saulu nake ni akiugite mundu ri kaundu Saulu igite tutangigwetera ni na gwagithirio uguo then uririkane atiriri Daudi ri no ahikitie mutumia wetagwo Abigaili no anyita ucio ari mutumia wa kanda yetagwo Nabothu ti Nabothu etagwo na somebody ti Nabothu ndaririkana nwe wagwetwo horo rwimbo-ini ru ritwa ru riora na what na somebody no anyita ritwa ru rigitagwo rugaga gukiga no anyita tondu riu ri Ngai oraga kanda yo ri Daudi took the wife. Yes. No anyita so he took the wife. You are getting it. He was married to 7 women. And then there was a time that he decided to sunbathe and bask in the ceiling up there nyumba yake. Yes. Wanyita na hindi yo ri gutiari na shower gutiari jacuzzi gutiari bafu andu methambagira ruwi-ini wanyita muhiki umwe agikuruka ndiye kana urahura mbica iyo akiharuruka na akiharuruka Daudi no areka atia no aramuona no anyita akiharuruka na riria harurukira muhiki ucio ri Daudi ekuria iguru ri akiona muhiki ni aciaura ethambe atumia angeri nao ageria kurigithania mwiri ucio nire na atumia aya ri akiona ati ora kwiriria muhiki uriku uyu muhiki ucio anyita ndwirigu aya ni makigite nginya ciana koguo mena matairi ni magite na kindu gitagwo baby fat ndu kuona na ni mara na ciana. You are getting it. Yes. Just as any other man. Just as like any other man. Sijui kana ni rona mbica iyo ekore iguru riu ekore iguru na kore kore rio ehara rogo-ini ndarakimuona ucio wetagwo Bathsheba na githe Daudi ndaramuona akiri kore iguru arakimuona na tondu ndakire wika ri ari ona na kiria na thigari cia keri ageciria wega ni atumanirwo tondu kiu onete ri Daudi nderigite gukiona niguo wanyita akimuona agikiuria muhiki ucio ni wau akirwo muhiki ucio ri ni omwe wa jeci ciaku niguo wanyita murumo ni umwe wa aria me jeci murume ni muhiki ucio munene ucio tigana nake ucio ni muhiku tigana nake but the appetite aga mundu kau kare anginya mithunga appetite guciari gurumo wanyita akiuririria ati moiga ati ni ambe arehu wanyita leo ule tondu muhiki you see now it was David and I was the muthamaki no tanyina angari angitwo ni Ruto tondu munene ungiamba gwika tondu ikire athie gwiko no ko security details ciraiga you see ekindu kia muthemba ta ucio thigari cia president Ruto ingiuka gwaku ri ciuge munene auga ni arenda nyina wa ngariri
Ogeka atia. Utire udoge kono geresi atia. Na ndiagitumaneirwo. Rĩu ona haha umenya atĩrĩ we wĩ mbara-inĩ. Koguo nĩ mũhiki wakorwo nyũmba. Erwo haro. Auga yes. Erwo rĩu rĩ. Nĩũretwo mũthamaki. Mũthamaki nĩ arakwenda na gũtiakĩrĩ thimũ atĩ nĩekũhũrĩra mũrũme. Amwĩra na ndakinyũkia merĩ tondũ nĩndetwo nĩ thigari ciao. Ciaku. Cia mũnene. Nĩ cia njĩta. Yes. You are getting it. So what happened was akĩmabuata. Na agĩthiĩ. Yes. Athiĩ ndĩciragia Daudi tondũ maũndũ marĩa macokire kumĩra ndwĩ maũndũ mangĩ ti kĩngũkũ. Nĩ maũndũ ma andũ. Nĩ mũtaratara. Na mũtaratara. Daudi ũngĩmwĩra rĩu ũihiga mistari yake Yahudi ahĩte ĩyo. Niĩ ndakuona ndĩkũrĩa. Whatever it takes. No, you are stone. You are the one who was refused. Yes. Wewe. I'm ready to go an extra mile. No, mali safi kama wewe inaenda chain. Devi akamwĩra thĩna ujue sahi uniite Devi. Ndũkanjĩte kikinyi. Ndũkageria kũnjĩta kikinyi. Ndũkanjĩte King David. Ũnjĩte kana mũthamaki hau ũnjĩte Devi. Na waje umeniambia unaitwa nani? Nita Bathsheba. Na ndĩ ngũgwĩta Seba. Seba. Yes. Wajita. Rĩu akĩmũhutia ũguo. Na tondũ rĩu no akĩmenya nĩ mahinda macio ma tene rĩ. Seba agakĩyuna ngoguo. Wanyita. Akĩmũria na rĩu rĩ, how is the man? How is your man? No, I love him so much. Na nĩ anjĩraga ũrĩ mũthamaki mwega. Na ũrĩa arutaga wĩra na kwĩrutĩra. Ũguo akwĩraga nĩguo. Ũguo akwĩraga nĩ ũkũrĩte. No ndiraigua ndikenda kĩndũ no agatũmaĩ twangonya. We nĩareherwo tũmaĩ na tũmatunda. Tũmaĩ na tũmatunda. Na gakeki karĩa ndĩratigĩtie ira nĩareherwo. Na gakirathi ka waini. That was David for you. That was so kind of you. Yeah, I've been saying I'm good. Hata ukitaka kujua uliza Abigaili atakwambia. Yes. Ndegũkwĩra. Abigaili hiko nĩakoretwo hikio. Ni mũthuri wake etagwo Nabali. Exactly. Nabali one Nabali ũcio. Yes. Nabali ũcio rĩ. Tuma kwĩũ. Kwĩ Bathsheba. Akĩmũria and you know, your guys, I always hear that he's a very good fighter, by the way. He's a naka. Yes. Nĩ ũndũ wa kũgucia kĩrĩa. Nĩjua mũgwe wake ũmwe tu no anathire mũndũ mũtwe ũgĩtũrĩkania ũguo kĩratha andũ angĩ atatũ. Nĩjua nĩ mũndũ wa kĩrĩa. Nĩkĩo ndamũhikire tondũ he is very brave and akoragwo erutĩire mũno na nĩjua nĩagũcavaga wega. Yes, and do you remember I killed Goliath? Do you know? Kama hiyo story hujaisikia. Nimesikia. Na nikio Goliath ndamũragire ũguo na kĩgũtha. Ndakĩthiũrũkirie ũguo niĩ. No andũ makatigiagĩrwo. Ngĩmũthima. Ndamũthimire. Ndihĩtagia niĩ. Ndihĩtagia. Niĩ ndĩ mũũru niĩ. Rwarigana rwĩmbo rũrĩa kĩrĩa mainaga. Remember that song? Yes. The romantic song. Atĩ Daudi oragĩte makiri. Saul oragĩte magana. That is me. Yes. Have you ever had an up close and candid with a king? Ona ndiretĩkia nĩkĩo ona ndĩnyihĩtie ũguo ndĩrarigwo niĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ othe niĩ wanjagũra mũthamaki njũke kũrĩ we. Would you love to see my bed? Would you like to see my bed? Nikupigize tu maraundi ukuone tu kitanda yangu tu. Kitanda peke yake tu. Yes. I would appreciate but not within an ethic. No kwa mũthuri wakwa nĩo. Nĩkĩ waini ĩtaroka? Nĩkĩ waini ĩrahana teragwa na gũkũ? Nĩnyendete mũthuri wakwa nĩingĩenda oke nĩgetha tũthiĩ kũu twĩ nake. Let's cheers. Wacha tuchie kidogo. Makanyitithania waini. Kaka. Na ngamwĩra ndĩigagwo thĩ. Mũndũ atagundĩte. Bathsheba ndarĩ uptown. Atakĩrĩ uptown. Agĩkora thambĩra rũĩ. Mũndũ athambĩra rũĩ. Akĩrĩ uptown ĩrĩkũ.
Tari kama alikidania ngirathira. Akamuririkania alikidania matostinde ndako igwo thi. Matostinde igwo thi. Yakakimura kunde. Yes. Uma hau no akimenya what happens. Yes. After you drink 2 or 3 glasses of wine. Yes. Or you go even to 4. Yes. Na no yere we nyamu ahinde odi agikoragwo na kire ena githimi. Ya content. Yandikagwo ati no ina vote kana ina ki. Yes. Yako pure. Na ni pure nyamu. Tije kire. Tando mithabibu ni makuragia mithabibu. Akire mithabibu nyamu. Yes. Aire tukagwo we herwo ki. Waini. Aona akimenya akionio bedroom ri amenya. Azokire musokera kumutumanira kumwira atiriri. Bathsheba. Akumutumanira akimwira atiriri. Akumutumanira akimwira atiriri. Na ndiraira ngoro na ndiramena andu. Igwa gutaika. A guy had appetite. Na mutumia wa Uria. Yes. Omwe wa Jesse. Yes. Atrusted muno wa Daudi. No menye mu Jesse ucio ri. Man, by the way, never trust anyone. Yes. Tukana trust mundu ona kana no. Ono ngigwa mu president ni atumanira mutumia akumwira muguthie nake. Do not trust. Eka kwire. Ta imagine. Yes. Daudi erwo guo ri. No ri egwika. Egutumanira Uria. Wanyita ekuria bara-ini bara-ini thi mwete Uria ndwe Bathsheba ni akimwira riu kurigana no guo ndirethukia ri I am pregnant of you. I'm pregnant. Yes. For you. Niko na mimba yako. Tondu Uria agituraga bara-ini. Uria agituraga bara-ini. Yes. Daudi ona akiriga gondeke Uria atoragitwo. No ri gwatuika ari murui muno. Arome. These things have not started now. I'm telling you, people will betray you. Yes. And people will go to miles. An extra miles. Yes. Just to destroy your wife. Na murume akauga murume no ria. Ari indo ciakwa. Mari ona ocio mari nake. No na hare hideout. Kinya purute boy akemioi. Baba kangi ya puru nake. Wale ocio wale hoga bali ora bora nake. Yes. Ajita. Atire mutumia atire muhiki hau no nake ni mwe DB agethura ira muhiki hau atire mutumia hau roigua no ure Daudi egwika Daudi ri egutumanira Uria atumanira Uria akera Uria atiriri akamuria bare hana atia uikaire atia akimwira riu ona kira ndena ni andu magauka makahuruka mundu agacoka ki agacoka bara-ini akimwira we ikoroka kuria gwaku ukarore guikaire ona ndukiriga na riu no akimenya ni amenyaga wega atiriri mundu uyu ri na ng'aragu ya bara-ini ri agukena ng'aragu mundu wa gikiro kingi Uria nake ri ni undu wa kindu gitagwo ate ukoragwo mwe party ya team. Yes, he was a team player. Yes. Na ndeiguaga atiri niguire angiathire kwa makuria ri it was betraying the troops. Yes. Manyita angiacokire guthi kwamba gukoma kwa gwake betraying the troops. Troops ici ngia mario bara-ini manyita. Yes. Agikira muthamaki ni sawa negwika atia nguthie Nona thigari iria cikaraga kuria nja kuria State House cithiuruka kuu ground araire nacio kuu ndegwika atia ndaguthie agikiuria Daudi akiuria rucini akiuria atiri ndwe Daudi nenda riu gukimenya muthako uri hana ona kirite tene riu ndiciragia tananyua cai agita mujeci uria munene uyu wagwa haha kiria ukimoraga hau ikara hakuhi kimuria Uria ri ndaragithire murarikanite ria guthie turarikanirite ni aguthie nigetha ambe athie agikare gwake thiku cigana ona muira acokete kuria bara-ini araire guku agituhe ng'ano ndarainoka atuhete story taki ndathiete agagithie ku agagithiete ku na turaira nake na ng'ano akirwo ugirire ndungu inya okekira mwaki yes ari kundu athiete Daudi kuigua guo ma igua muthako wake no ahingicana muthako ucio aca
Kemenya riu hatiri undu. Have to do something. Tondu riri ihugo na ria tenguo riri. Riri kundehe iguru. Na ni muthamaki. Na ndi am the king. Yes. Agicora. Agitumana. Agitumanira mujeci akimwira riu ri mucoke na uria kou. Riria muri kwiriria na aria umwikira raini ya mbere. Riria thuiri ukabiu ri. Wire aya angi me nake ri. Maritriti. Othe more atigwe wika theca ngona matimu. Tarora, vitreo. No, ni ndo njaga ni riene. Ndiwe ni keuria kana na muiritu ucio. Tiga ni kuikia muiritu ucio uria ndangiakuire. Tutigeke muri muda udigana kwa igana. Uria wa kile ulikuja wiki muthaka. Uria no waete indo ciene. Tiene itire ndokeirwo. Tokeke blame bwate igana kwa igana. Nasa. You cannot blame David. Yes. Yeah. No ahutherire uthamaki wake uria gutagirire. We no kwenda kuga uguo no we muthamaki ri. Ndo watuika muthamaki ndungimenya. Ndokoretie kunie ri. Ukikimenya atia. You see? That's exactly what happened. When he went back. Yes. Korea bara iniri. They retreated. Yes. Yeah. Agitigo muraini wa mbere wika. Na akirwo. Uria neka atia. Ni oragwo. Akigira riu mundu biu. Riu Bethsheba. Ni. Akimutwa riu nake mutumia ningi. Ni akomutua mutumia na kana kare meguciara gakue. Na karerithagia muno hau. Tondu kana ni gakua. Na kare gwithamba ge karwaru. Na kare gwithamba. Aigua ni gakua agithamba na kiria. Leo gira ndakorera ringi. Ela bira. Agithamba na agikatia. Na kiria. Akira acio riu hatiri undu ungi. Riu ucio ndaracoka na guku riu ithuĩ tugeka atia? Tukamukora. Na tondu ndiramucakaire na ndiramurira na Ngai arona uguo niguo kwagiriire ri. Hei akuria. Yes. Ndio ni angathitie kuria. Agithamba na akihaka maguta. Yes. No. Story utigane andu mangimeona ita story ri. It has a lot of teaching for men. Yes. Yeah. To know how evil men are. Yes. Yeah. They can just kill you to take your wife. Instead of sparing your life. Yes. And take your wife. Na utikiro ndo munene ogika. Yes, why kill me? Yes. No, we ni kizigiti. Orage njuragira ki. Wewe gethuke. Ndua mundu. Gakwa na mutumia waku. Na ndira wake na turagicemanire nake ari omugima. Orage njuragira ki. Yes. Ndua mundu niki. Ondigenie ni nguthie. Gwario gikuyu nyone ongi. Atakiri undu ungi. Ona ingi keiguirwo tha muno ni angi aingi. Maiguite ndiro ate ndoragagwo ni undu wa my wife. Yes. Nikiona tari ureke nguteithie ngwire ri. Kungigwi kondo ra gutunyire mutumia waku ri. Kuigwi kondo ra gutunyire mutumia waku. Kaingi na kaingi eiguru ri aku ri. Aya me gukuthi ni makuiguagira tha muno. Ona ni gucangitherwo. Tungigithondeka nginya kiti. Ya gukugiria maithori. Gucangithirio wega muno. Vio. No to hata utonga ni undu wa undu ucio. Exactly. No rukugigwega ni mundu wa na guku rungu. Ora gutunya andu maigaga we wi kubafu. Akwa ndoguo. Na tokwa botu. Ni kuri hari hakathiri. Yes. Na rugendo rwake rutiari tikiro atirwari ruhuthu. Asa. Tondu wari horo munene no horo muritu. Especially nigiraga kiuria ona andu amambaga Kristo no kameciragia te. Tondu riri ukira kiro igwe na hau agwe Batimao ne ahonio. Aya ukira kiro igwe kana ka Jairo ne kariukio. Lazaro ne ariukio. And still
Mugatu no nginya mumwambe. Ona he andu 10 ekete ate ahonirie murimu wa mangu. Makoro guria makurire oguo ri. Yes. Omwe no wacokire kumwira na anga ndaigua wega riu. Aya angikenda ri. Gutire wekire atia wacokire kumwira ni thengio nginya acio ri ndui no ukire ugakirigwa ati what were those guys thinking. Ihinda riri Jesu aratwarirwo menya mariko-ini no yothe tondu ndakihonanagia Uganda agacoka goka kwambirwo Kenya. Oria onagia no mamwambi Kore athia gika magegania nekera gwatiriri tenda wema nenda zako na ndugatindanira na andu muno muthuri. In fact ono tangikihota. Yes. Tondu menye atiri acio ni andu mekitwo wega wari mukiruku. Wega wari mukiruku. And still hinde no rathie kwa bori ona ni mundu wethirwo na hau wetagwo Simon no kuone konekire ndari handu atanjitwo hangi ati mateithanitie na Kristo ati kana hi ati ni ahoneirio mwana kana ari umwe wari 5,000 aria mahonetio na migate no kweyoirwo ukarigwa atiriri ahonetie nginya mangu kamariku ati umirire mundu umwe handu heragwo ati akianirira akiuga mutiku mwamba ona kana riri mundu ukumwira aise ni ndari kana no ahonirie mangu reke ngukuithie mutharaba atire in fact ona muico mamutwara haria mutharaba-ini ri eta na eroi ri maberanire ni anyota getha mundu ana whisky mundu wari hau akuite kanuthu ri whisky ari rathiki Tadozi obatia kono ngithie samari ira akiria siasa na mundu kuita ukona igoti ri na meta kido oithite kindu igoti riu ari na mundu aithite kanyamu ameya nyamu yari hiu takiri muine igaga atiriri ati mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo wanyita so nikuonania yari bikira yari bikira yari diluted asa yari andu autanitie na mai ndio mabangiria atia mamukundirie nikakwira we fanya katu maundu twaku yara ni there ugatindanire ati ukirutaniria ati uguo muno tondu after all nginya aruto wake oene gutire mundu eciririe atirire gatukuithia mundu uyu ki mutharaba ona andu aria 5,000 mangi akiumirite andu acio 5,000 menya 5,000 ni arume gutia twaritwo ciana na atumia mauge atiriri mundu ndegwika atia ndekwambo mauge ugitumire ki ndiaregeta gutuhunia no ngithikira rugano rwacio mahunitio ni macokete the following day Jesu imanirie na gwithara tondu moete nginya mahiga mamuhurira mahiga moka makora gutina kindu kingi gia kuria the following day abie kumauji moka kuria nake akĩambogĩte kũrĩa akĩambĩrĩria kũmahunjĩria mbogĩte kũrĩa makĩamaiga mamũikara twecirie andũ atĩ nĩmakenaga mũno atĩ tondũ wa mateithia makenagio nĩ ũteithio ũcio ndagĩka ĩyo tũramateithia nakĩo any minute no makũgarũrũke they can turn against you tondũ that's exactly what these guys did ndũngĩnjĩra atĩ ũhoro wa Kristo atĩ ndwahunjĩte kũndũ kũu warĩ mũhunju nĩ kwarĩtio ũhoro wa kũriũkania ũhoro wa kũhonania rĩu ngĩimagine wakorwo nĩ ta rĩu korwo nĩ ta thaa ici reke ngwĩre rĩ angĩhitha gwaka kumĩra hĩndĩ ya kĩrĩa ya ithurano akerwo menye make sure na ithuĩ tũrahota rĩu Jesu ni make sure na ithuĩ tũrahota acoka akahithwo marima rĩu mũĩ gwakĩo ũtigaire mũĩ tondũ rĩu rĩ you see nĩ anyitwo vita nĩ atema mũndũ gũtũ nĩ athiĩ gũtuĩrwo ona vita nĩ acoka onwo nĩ mũhiki warĩ hau akĩmwĩra na we ũkũrora ũguo ndĩrakũrora we niĩ ndĩrona ta muma na mũndũ ũcio
no kwa uri andu mahenanagia na andu tatigana na nie tundimui ona nie ne nguonete mundu tuhanaine maimana ona nie ne nguonete mundu tuhanaine maima nake akigua gukwega atia yaguga ai bibi agathiri akiriraga iwenti cry genagia riria nyamu ici actor muthina maicio ri cia rugendo ruu rwa Jesu hau vitoka erwo gure eyunaga no weterere onete iboko iria mundu anyua hurirwo na nwe murehokete na nwe murorete iguru okara ni ndetake Kwezi ona batuikire dismayed. Yes. And surprised. Yes. Ate ucio ni Kristo rahurwo githemba kiu. Magari mundu rariukanagia. Mundu rahonanagia mangu. Mundu rahonetie andu 5,000. Itha ici nwe wina thombe ya meigua. Yes. Ekiritwo mutwe. Aitete thakame taki. Ona ewe nuge muma nake. Nuge mukoragwo nake. Tukiuga. Rocio nwe mwihoko. Na mundu ri. Nwe mwihoko. Oko atezio ukoragwo kungi ukondu no ngirira. Yes. Na nwe muturite murire hingo ciothe. Akirwe mwari nake iria-ini. Yes. No kimuona okite agerete mai iguru. Nawe ugicirio toboke kuo. Ugitoboka. Yes. Wathie gucoerera agikwira ihiuka. Mwakire nake. Yes. Gogo is you just wonder wakirokoria how. Athia toro weka ifasi orio kana Pilato orio atiriri we nwe muru wa Ngai. We nwe waiga. Uwe ruga so. Ucio nwe murorete iguru. Ni ugukinya manene. Mundu akwirite na ngawe ndirona ta mukoragwo na mundu uria Wakiroka iga arambwe wika ndire tirambaririo na motaga mwaki muikio mwa akigwa thande cia rwana kuria bitari aicuthia kima we tidabakana meri nguonete mwinake ndaguikia ritho we ndindona tamuma na mundu ucio rake mwira ona ndi akire mundu nyonire ndona twalaine no tibi utukuyu mundu gwitwo Jakubu aikanagia tayo oro waku no akoletie kiundu kiu yokire kana okwire kiereire umwire ndariria wega yes ndariria wega tigana gukwate Jakubu okire tigana ku ni ndirenda haha riu hariri hakihiko yes haha marekatia marahikania tayo horo wega utukuyu wendo ari utuko moru mwanake ucio ni tamaa ona ndarorire ndagirie nginya tawa ndetaraire ungethi atia korona nginya ndumwaririe uiguria raria wazaria na Jakubu agakwira ndia ndakuona ramadi imwacemania nake kuu cietagwo njĩra-inĩ ciake cia thahabu yes icepanyi mũcemanĩtie na kĩrĩa na Jakubu ũkamũria atĩrĩrĩ fathainirwo waku nĩ ũmuonete mũndũ ũcio na ndiendaga handũ tũngĩcemania nake arutithirie wĩra mũritũ mũno. No, these guys are very interesting stories. Yes. Mũndũ tarabani yaũkirĩtie hau na mũico no gekũnjia maiyo igacira kwĩna mbũri ciakwa ciothe na ngĩmũnengera irĩtu no tonga na nĩendaga kũmũraga nĩ angĩamũragire. But those are guys we would like to listen to. Ona mũndũ taroti ũkamũria what the hell you are here
You are here? Yes. How? How now? We woko? Yes. Loti? Hey. Hina kenga ida kirwa matha maingi. Ya iko we woko? Yes. Wakimuria and yeah, yes, after the sorot. Eroga no rwa Gasumbe. Thutha kwa kwigugura. Wathie wacoka kuria wathire atia twaingirire ngurunga na irecio akweri akandigerende tocha utongie na guciririkana ai vai ire changa ndo aithie muno na ndamenya gwacokire gwithie na mbere nikio ndamaka gukuona guku kama aire twagurwe kuria mari Ndirega ukamona guku ni kwarie Legend. Na mundu ta Jona uracemania nao ukaima hau. Yes. Waicemania na Jona kamwe ya muthuri we kwanja riu we rwakurugano nie ndietekagia ore gwathire we ndenda tuikare thi uhe ohoro rira we na time uhe ohoro yakora ndie na ihenya gutakire wira turaruta guku akoya wakimuria ri tanjira atiriri hani neve ona ta uthiro githie muno into details ri we skirire atia wakinyire atia yes wakwira reke tuge atiriri goko turi mwene kuori ai ndia vocaga maundu rimwe wina mibango yaku na kekona akora we kiore ota gwo mubango-ini uma orede uma na maundu maku kubangite ogire kundehera uhoro wa guthie kuratha na kuhunja na gukinyia uhoro na ni uhoro ucio nie ndiawendaga. Yes. Ndiawendaga wakimuria halafu niye ndene ndadaga ona ta ndirathie na nikyo ndathire nginya haria gicwa-ini nigetha ngihane ta mundu aingira ki Meri no rĩrĩa ndaiguire mbao ya Tarisisi nĩyo igũrũ ri ngimenya kũu nĩkuo ndĩrahandi ngĩmenya ũcio ndekũnyona ngĩingĩra yo ndikĩarĩ andũ ndoĩ kũu na kũu rĩ kũu nĩ kwarĩ na andũ aitũ Legends bayoko yoro ukamuria atiri halafu uria agicokia gukimenya ndinathie kuria kundumite ri ndimenyaga na riu ona thina munene ni ati ni ndari na toro yes riu ni ndathire kuria ngikoma kuria kianda kuria meri-ini kuria mirigo na indo ciekaga atia cigagwo ni ona kare akihurutania ni ndiramenya akihurutania ni ndito ndiaiguaga ukamuria halafu kaya tagitumire indo nyingi muno iteo yes ona hakiri muthuri ari hau na mbao cia mahogani ciaikirie iria-ini njigua ona umuthi matiguana na muka athuri acio mwekwegaro the Legends. Yes. It's only that probably that we are going to have new bodies. Yes. Maybe bodies itakaririkana maundu mangi maguku thi na nejua ona maritwa macio tutigakorwo aca ako wakinya ndukamenya nyina ngari ona ndukamenya muthoni tondu ti wega riu ningi ugicoke kumenyaga wetha muthoni wa mwaga na ni we umetie guku ndu ni ukuiyureria na ihenya nikio tutagakorwo na maritwa tugakorwo new bodies getha utigakinya ati handu wagikinya wanjetha ndamberia kunjanjira riu na kuu no riu na tukiri spirit ndungimenya spirit ino ni iriku and we've been given new bodies so it's fun to be fun. Yes, if you know ikare thina mundu ta Judas umurie wakirire ati gwakinyire atia Judas no korirwo nae mwena uria no muhonjeire mwena urio ki no muhonjeire mwena urio ungi iguo Judas yaza no konio heirwo Judas yaga mwena ucio ungi mundu ingera ninge kuhonji ni Solomon yes Suleiman no nyere kumuhonji wameraga atia ndimuria atiriri na ugi ucio wothe gaciro kamwe muthuri kamwe tu